maandiko ma buku theru ya Ngai thiini wa Jeremiah chapter number 1 na kuri andu moigaga ati magweterwo na githungu. Jeremiah chapter number 1 verse 12. Ni getha mamenye ndugeterere kindu Ngai atari. Ni yugete atiriri Jeremiah 12 nake Jehova agicoka akinjira atiri ti theru ni wona wega ni undu ni ona ni ri nduire njetereire ihinda rikinye riria ngahika kuhingia kiraniro giakwa. Waigua horo cio Ngai ni ahikaga niguo no geterera ni Ngai nduka ni wamenya riria Ngai ari ona ni wigua wina thayu no ndu cio ukaigua au ni Ngai niguo no ngirirwo kindu ni mundu ni undu wa gukenio kwentaicu ni wiguaga ai hatirathi wega niguo Jeremia roiga atiriri ona ni nduire ti theru ni waiga wega na ni atuire etereire Ngai ahike kuhingia kiugo giake undu uria taimanite na Ngai nginya ni urehaga nduma ni uri wa notice kiundu kiu gikagia nduma muno ni uri wahaririria kiundu na giki ni kia njonora ti Ngai no undu uria wothe Ngai thiini waguo andu ona nio mahutagio gukurathima andu mahutagio gukwambararia tondu ni ihinda ria Ngai na Ngai daroraga kana ni uyo kana nduyo Ngai agiuka kuhingia ciiraniro ciake aroraga mundu uria atite thiini wake ni nderire kaire tutagaka karatuya ni gwakahe kirathimo agoka kuhingia tondu niwe waririe na akahika kuhingia ciiraniro icio oguo ndu uria Ngai ataritie ndukaweterere tondu ni uguguconora na mundu uria Ngai aritie ni kuhingia angikorwo waimanite na Ngai tondu maandiko maraiga ti mundu ericukwo ti mundu namba ci wigane yoki Ndari 23:19 gwiciria niyo yugago ati Ngai ti mundu ahenanie kana ericukwo tari no ni promise ko dathima ericukwo ya vio no tari ni thiini wa tabarire no yaku ni kuri andu ingi marathimirwo kuo na gutiri kindu ni njiguaga ukiuga no guku tu ni tabarira ya muhothires na ni njui ni kuri andu mahinyiririkaga moka maigua ai ni kiagiria twiti indo no tondu gugu niguo Ngai agwitite nduri wararira nduri waga gia kunywa no ni getha bundithia andu atiriri Ngai no akurathime ona utarutite kindu Ngai no agwikire undu ona tahakitwo koguo ndenda kuga atiriri mirutire ya Ngai ya wira ri titere ithu tuwi ati no nginya tuthie na kindu Ngai no akurathime ona utarutite kindu Ngai no akwihokere kirathimo kinene ona akuhe mugunda ona gutware kuraihu to ni yariri uguo ndiu niki kindu andu kwina injiri no nginya ati uhake Ngai no nginya utware indo ciaku no nginya utware mahaki ma njino no akurathime angikorwo ni arathime tariu ni ndanoka he matuku marenda njiriri guka guku kinjitari ndoya gatukutuku hano kawangware na riu thaa ici ni ndirehaga tondu Ngai ni arathimaga aria mamwetagirira makamwihoka so ndenda kuga atiriri undu uria Ngai ataritie ndangiuhingia na ndangiuma thutha no undu uria Ngai aririe no akauhingia na no akauma thutha na uitiririe maguta na mai na hike kuhingia torerire Jeremia. Amen. Yes. Eni Idoro shesheni hakuhe nawe.